Today, we are dealing with the divine radiance. Utheri umete kwe Ngai. Utheri umete kwe Ngai. Thiini wa buku ya Timotheo, iyo twathoma wa kere ithatu. Irambiriria gutuonia uria thi ihurite nduma. Maundu maria mekuo mothe kwina nduma nene muno. Na tiga tugeire ha kurira nduma iyo no ituike ya gututoria. Maundu maria turona day in day out. Whether thiini wa uturo wa mundu as a person, ona thiini wa kuria turaikara kuihurite nduma. No gakena ni undu we Ngai no aheanaga njira ya riurero. Ngicoka haria kiambiriria Genesis chapter 1 verse Genesis chapter 1 ugithoma kuma verse 3 or verse 4 turerwo thi yothe kwari nduma thi yothe ihurite nduma no we Ngai akiuga leke kogie utheri na verse 4 igatwi na twakirwo gukigie utheri na ke Ngai akiona utheri ni mwega koguo kiambiriria ni utheri na nikiona igua ona the kuihurite maundu maria mekuo muthi miena yothe ina yumaga ruhuho ni turamenya kiugo kimwe kia Ngai ni gukugie utheri na ke Ngai tukerwo ni akenire ni utheri uria wokire na gwagithie maundu mangi marumiriire no ngakena ni undu kwagiire utheri no nduma ndiathirire othe kiria Ngai ekire ni kugayania agayanirie utheri na nduma ona umuthi tutingihoya ona tungitura tuturitie maru ati nduma ethire tondu ndirithira amen. No kiria tukuhoya na nirio ihoya riakwa na no nyendere korwo ririaku utheri wa Ngai utwarire nigetha na korwo turatura kundu kwina nduma utheri wake ukorwo tuiganite riu nirio ihoya riakwa koguo ni wega tumenye haria utheri umaga he Ngai we mwene utheri wa kawaida ni tuni umaga kwi riua ni tuni umaga kwi bard ni umaga kwi tawa ni umaga kwi kando no utheri uria uturatuiga na umuthi ni uria umite he Jehova we mwene na nikio Jesu akiaria thiini wa buku ya Johana gicigo gia kanana verse 12 oigire niene ni utheri wa thi akiuga we niwe utheri wa thi ona ungithoma thiini wa Zaburi 27 verse 1 we Ngai niwe utheri koguo utheri umaga kwi Ngai nake Jesu akoiga to kuma kwi Ngai we Jesu kana we Jesu niwe utheri na nikio thiini wa Johana emwe ungirora wega araigo kiambiriria kwari kiugo kiambiriria kwari kiugo koguo Jesu niwe kiugo na niwe utheri na nikio riria twakinya Zaburi 119 verse 105 turerwo uhoro waku kana kiugo giaku niguo tawa wa kwarira maguru makwa niguo utheri wa kunyonia njira ndetikia ni wanyita nginya hau Jesu aroiga nini utheri Johana 8 kamwari ga 12 na kia Johana emwe kiugo kia Ngai gikoiga Johana emwe o kiambiriria kwari kiugo ninge wona twoka the Zaburi 119 gukerwo kiugo kia Ngai the word of God is a lamp to my feet and a light to my path koguo riria turaria uhoro ate kuihurite nduma kila pahali ni turenda Jesu tondu niwe utheri witu nitwenda Jesu nigetha twarire na nigetha tuhote guthie o ikinya gwa ikinya hamwe nake no nyambe no ngame hau nyambe ngurie kiuria rita rĩa mũico kwenda utheri nĩ rĩ
Nejo aja gwero rirya kurare nduma. Na no jega kana roria ungi ungienda gucokia. But no wega tumenye rirya kwagea nduma ne tubataraga utheri. Rirya turathie na njira kuyurete nduma miena yothe ne turabatara tawa wa gutumurikira maguruine maitu. One negala totika hego ona totikagwe marima maria mage komejetwo ona totikana gutweke akogurara maguru maitu na turemwo ni thafari. So omuthenya tondu ni turachemania na nduma nene muno owe eneroka erera rekuira egokere dito. The intensity of darkness every day erokere dito gukirere yaleho turabere ile kuga corona verse 1 eroka wave 2 let wave k okona no nduma irathie kingagia wana utheriria ona uri twathomerwo ndumiriri ukaigua ora kurathie gukiumaga maundu mero not mega oma kurehe nduma thini wa toro witu na ithue ta kristiano ithue toro ibora kristo arebe othe ni twagereire kwegwatira otheri ucio ona korwo turatura in the dark world otheri wa jesu ni ugutuigana ni undu ndumeri ereho wa mbere ni ignorance andu gukorwo matireciria uhoro wa ngai matire nafasi ya gweciria uria ngai oigite na uria oigite iguru ria uturo waku ni maundu maingi muno mwathani aretie iguru riaku as a person ni kuri maundu maingi aretie iguru ria uria ungigacira how you can be established in this world ni kuri maundu maingi aretie uria ungiiganira no ni undu wa kwaga kumenya rimwe turatura tore ndumaine ya kurigwo ni ndo otoria ja thaini wa buku ya Timotheo aigaga kuiganwo ne ngai na kiria kuhete ucio niguo tonga munene no kona ndo ingi marahanyukania na otonga kiugo kia ngai gikoiga ni atia mundu mwethe angetura ale muthingu no egwateire kiugo kia ngai na maundu maingi weigite Jehova niwe muraithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga koguo na rĩrĩa nduma ĩraingĩha nĩ ĩraingĩha nĩ ũndũ we gũkorwo ũtoĩ na nĩkĩo tũrabatara ũtheri ũkwarĩre thĩinĩ wa mbuku ya Isaiah gĩcigo gĩa 5 kamũhari ga 20 nĩ kũrĩ mawaganu maingĩ maingĩhĩte ona mũno mararehe nduma maheni nĩ maingĩhĩte ona gũkorwo twĩna bitterness na maũndũ maingĩ mũno maratũma nduma ĩtũingĩhĩre no ngakena nĩ ũndũ ũtheri nĩwe Jesu na nĩwe ũhoro wa ma koguo ũtheri ũkoragwo wĩ Jesu arĩ we ũtheri wa ma na tũgatuĩka grounded kana founded in the word of God twatuĩka twĩhandĩte wega thĩinĩ wa Jesu nĩ tũgũtoria na nĩkĩo tũraigua once rĩmwe twatũrĩte nduma-inĩ no ũmũthĩ thĩinĩ wa mbuku ya Efeso nĩ kũrĩ mahinda twatũrĩte nduma-inĩ no ũmũthĩ twĩna ũtheri nĩ ũndũ wa Kristo amen ona ene njũĩ nĩ kũrĩ rĩmwe ona rĩmwe no kũrĩ amwe me nduma-inĩ koguo ũrũcio nĩ makoiga nĩ kũrĩ hingo ndarĩ nduma-inĩ no ũmũthĩ ndĩ ũtheri-inĩ ũcio wa Jesu nĩ ũndũ we nĩwe atwaragĩra na atwarĩra tũgatuĩka akuona haraya na nĩkĩo aroiga rĩngĩ akoiga atĩ niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ we nĩwe ũtheri wa thĩ nĩgetha atwarĩre thĩ yone ũhoro wa ngai ũrĩa ũtariĩ we ũtheri arĩ we kristo ũcio wa kũmũrĩkĩra magũrũ maitũ nĩ ũtuonagĩrĩria njĩra tũtingĩhota gũthiĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno guo tũratũra ĩihũrĩte maũndũ tũtarĩ na mũndũ wa gũtuonereria njĩra tũngĩgeria gũthiĩ if we try to walk in darkness nĩ tũkũendĩnja ũtũũro witũ na nĩ tũkũgũa na nĩ tũkũhotwo
No tuwa tuwarana na Kristo. Niago tuwarera jira ineshi yake. Harero webo tuwedete muno. Uzeri wakare maine. Omore ikire. Goro. Kogo uzeri yoshio nogo geto mure kila. Negeza tuhote uziena abere. Anali ya the lamb. Wako oikinyale mwe you are assured. Harero la kinya. Arako mure kila negeza. Iikinyale mwe razi. Nirona harero razi. Niodwe uzeri wake niotuiganete. Oikinyale mwe sometimes. Dorenda kuona kuraya. Urenda kuona ikinyale uregi. Na nekio the inoabuku ya Deuteronomy 29, nero igate we, maudo maria mehitha ine ne magai. No maria guoreti ya ne mwamaitu. Kwa guwe kogwe, ala kogwe reria, o ikinyale muwe. Wamwe hoka na wamwe terea, niago thie akwale ire, o ikinyoro ore muwe. Lemwe reria, tola atumira toshi. Ndiyo atuwa atumira toshi. Ndiyo kana mwana tuwana na mudu, agetumira toshi. Wala adhiye wega, nwari ya medhu za legene kure marathi ya make hega go, agekoro matie na toshi yao. Todo ogu wala amure, kiruolo ikinyale mwere mwere mwere. Nego dhiye wega muno. Na ige muno tuwedaga kuhanyoka. Hale mudu usiogo alina godheri. No todo tuwe alina toshi yo, nore hego. Kogone wega ogie na toshi yaku. Nigeza weduga na tuweke wako hego. Na kogia na toshi ni kogia Kristo. Tuwe nyitere Kristo alewe odhari witu. Niyodo netulamo patara. Netulamo patara at a personal level. Netulamo patara not only in the social level kana zini wakanitha. Niyodamo patara we. Netulamo patara demo tu gateri. Wene uramo vatara weo hali yale. Negeza akuonia ikinyale liyago kinya. Nadore hego. Urethia ga oke inangalwebo. Wagotoria. Ne uramo vatara nekedo practical jeso. Na nekedo yanego tuwarana na izue. Tozi yale tugo kugate. Ni atuwarana ganado. Wela atuwela. Niago tuwarana na izue. Niago tuwarana na we. Niago tuwarana na anie. Negeza adueke wagotoria. Todo neturafa tala Jesu. Negeza tova kam maudu maria maratokora. Lemuwene kweigua tule hizi wiki. Lerea tuwale ya nini. Netuwe tigagira aduma. Ono mwode na otome tigirete. Todo wana niedie dagozi na ke. Na aduma. Ona kone dame nyire kainida kora guokuo. Nona ne tigirete ke. Nede tigireta kuthi na aduma. Ako hado hatie notheri. Deune kukete wega todo tothi motuito. Ne tuenothe. Tuena toshi. Ni ako wadi horagia. Todo gerola magoro. Diagete wetu. Siara siga nona siya magoro. E jero. Siya bere ni siya kiriate. Siya lutro. Nodo wakothira. Dumaine. Lemwa niodo. Netura dozeri niodo wa. Tutikaigwe tole hizi wiki rogedo roro. Na nekio tole inirelewe boto roiga rogedo ineroro dogezi yore wiki. Nurafatara Jesu. Lemwane doa kuigwe tole ya hozo. Neturafatara Jesu. Lemwane doa kuenda tohote we cope with a difficult situation in our lives. We cope with unexpected situation and circumstances in our life. Neturafatara Jesu watuwa lele. Nekio dira kuwela. We nurafatara Jesu. At a personal level. Na ke Jesu. Niago kutaithia. Nido lerea duma. Yaka ya seto. Nia tuihurira. Lerea tura inakuena metano meige. Ya ado na ya shaita. Nori otu tuwala gawega. Nori otu wana nagina Jesu. Nitu wake patara udheri ushiogu wake. Na negeza tutuweke agotoria. Netoko batara Jesu negeza togea na mwondo wako nyitirira. Dere ya kuwagi ya na. Dere ya kuwagi ya na. No tederu. Ndiyo kana wana thie. Dumaine. Kwe no tederu. Nemoyore hoka. Kamuti yoe. Nemoyore hoka. Kogo neoko batara o dheri negeza.
wone hario kumwenyitira mutwarana nake na ni ugutoria we Yesu ni aruteire na nike kuraigwa kigo kia gai ne tawa wa maguru maitu na ni utheri wa gutwarira ni agutwarira nigetha tuhota kuona kuraya tuone kuria turathie na mbere koguo muthenyo gwa umuthi ni wega tumenye kindu kiria kenge tuteithia tutikagwe kindu kiria kenge tuteithia ni we kigo kia gai na ni we Kristo nigetha one athamakire meciria maitu mundu agwetwo ti Musa thiini wa thama 33 oigire ndekwenda guthia ri wiki ndekwenda guthia ri wiki mekwenda gutwana hamwe na ngai meciria make akimanengera na akimenya no ndongoririo ni mwathani ndikwenda guthia ndinyika koguo nawe ni wega ndugathi uri wiki ira Jesu mutwana hamwe nake kigo kia ngai Nokio gego kuhe, they're going to give you a wise counsel. Utaloria muwega. Dile kwagi ya naduma. Nurapa talamudu wa kukutala. Na uriage utala wega, no kigo kia gai. Ndikio ni wega tuke hithe. Kigo kia gai. Ndikio kagie, kigetue kio theri. Every corner of your life. Nohote kuyona uriotarie. Na nigeza kikurehele uzi guno theri. Amwe ne turemagwo ona nyumba citu gucitheria ni undu wa nduma ndio kana wanathie kugeria kuhata nyumba kwina nduma urekagia kuhata kwagio theri kila mtu ni aragothekerera kiuragia guku ni kuhatirwo na atumia hau no mugae meni hallo mudu arakura ni ahatire no urakura kwina kwena gikono kigo kia gai giokagia twarya ni tukuhota keingira tucio ini twothe nigetha tuturie utheru no thingu iria mwathani aracaria koguo ni wega twetekere Jesu ne arewe kigo arewe utheri witu nigetha tutongorie hatire jerenge no kumwetekera thiini wa uturo waku thiini wa ngoro yaku reke akorwo na handu Ni odo newe odheri agokomore kila ajira yaku yothe. Newe odheri kana newe tawa uri agokomore kila each and every step. Na dukahiti ajira. Na nikio mwadhani oguwa umothe is a challenge to us. Kana netuete kirete mwadhani. Nere tana hale idwe idwe kana netu muete kirete. Dodo hatile jira yenge. Noko muete.